Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri, tugucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na kurorera video citu, na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe, gakohoya subscribe no hinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera. Nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi tuguo murakiona tukire na mutungatiri Bishop Prophet Maina wa OTC twamwita uringi na muthi ena gikeno muno ni agutwira kiria kimukenetie na mbere ndaya twabe tumunyite ogeni atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana, thengiũ mũno eroreri aitu. Njuge ndamugeithia na ngeithi cia wa Mwathani, na ngoro yakwa nĩ njega na ndirĩ na ũru, na ngaiga ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ ngwĩraga tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩ inyuĩ mũtũmaga twĩtwo atungatĩri, na nĩ inyuĩ mũtũmaga twĩrorera gũkũ online. Koguo ngacokia ngatho na ngaiga ndĩmwendete mũno, na Ngai aromũtũria na muhithe kuri ihukanio ciothe iria ikoraga andu cia mirimu, ikuo, mathina, undu macio mothe Ngai aromuhithaga ithagu-ini riake. Amen. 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 Niki gia gukenia muthenya wa muthi. Ni kuria tuma. Kuria tuthiete ira no muthi ri. Ni kundu jatera saina guc. Ona Jefasi ajiri ni mukenu muno muthi. Jefasi yakenete ni gathabari kau. Athire kundu kwega, aerorera kundu kirorerwa, kundu guthaka muno. Kundu atari aranga ringi. Yes, mutungatiri tukire o hau muthenya wa ira. Ni uturite utwiraga uhoro wa mundu gwitwo Ndindi Nyoro, na wamenya president akiugire Ndindi Nyoro niwe amumentaga, no Ndindi Nyoro muthenya wa ira araugire we niaumire UDA o tene mwaka wa mbere. Na arakiuga we ndakiri wa UDA, arakiuga Wilbaro iria makiugaga ati ni yaumire maguru igikurumana ikiumana, na we ni uratwirite Ndindi Nyoro ni amwe andu aria taringi Ngai akwaragiria uhoro wao. Undu ucio we urakiwonire ati? Undu ucio ni mwega, nduri na uru. Undu uria mwega no kuhoya Ngai, tondu o mundu ni ari mawoni make, na mundu ni ari itua riake, na nikio Ngarũi ena itua riake, na Ndindi Nyoro agirwo ko na itua riake, Rigathi itua riake, president itua riake, na niĩ ri itua riakwa ni kuhunjia. No riria Ngai akinjariria ri, tondu ni anjagũrĩte na akandua mũnabii ri, niĩ wĩra wakwa ni kuratha. Niĩ tondu niĩ ndikiheanaga uhoro wa siasa, tondu ndiciũĩ, ona ndiũĩ ingĩanjia naku. No ngagĩkenera Ngai ũcio, njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ri, o njĩra ĩrĩa agerete ri, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩwe ngĩteithia andũ kana ngĩteithia acio angĩ kana tũtiũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ. No angĩkorwo nĩ Ngai ũramũgeria njĩra ĩyo ri, nĩarekwo agere atekũrumwo, tondu tũtiũĩ rũciũ gũgaikara atĩa. Na hĩndĩ ciothe mũndũ wothe wĩna njata ri nĩ ahũragwo, na ngĩaria wega ri onekanaga ta araria ũru. Koguo mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro ena njata nene mũno, na nĩkĩo arahũrwo. Rigathi ena njata nene mũno, nĩkĩo aramenwo. Koguo hĩndĩ yothe ũrathiĩ kũgacĩra ri, gũtiaga ihuhũkanio, no ihuhũkanio na makũmbĩ ri nĩ ikinyaga handũ igathira. Koguo njuge maya no makũmbĩ, tondu na mũndũ arĩa ũramũruma ri ona nĩ mũndũ wĩ thĩ mũno, no nĩ tũrehoka Ngai witũ atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa hinya wake. Niĩ ndingĩenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio mũno, no njuge Ngai nĩ ekuonekana, tondu Ngai anaria ũhoro wake ri, na gĩtũmi kĩa Ngai arie ri tũtiũĩ, na tũtingĩ challenge mũgambo wa Ngai. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ gweterera ihinda rĩa Ngai, tondu mũndũ ũcio ri nĩ akendeka mũno bũrũri-inĩ. Itoĩ kana nĩ ihinda rĩrĩ kana nĩ rũciũ kana nĩ oke, nĩ akendeka gũkĩra ũguo rĩu endekete. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ kana rũciũ magakorwo na Rigathi kana magakorwo na Jubilee na gakorwo na kĩama gĩake kana kũrĩa agathiĩ, tũtiũĩ. No nĩ kũrĩ hĩndĩ njata yake ĩgacangarara mũno bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũrĩ o hau tũkire kũrĩa Karaũ, nĩ hĩndĩ rĩu kũnyitĩte rĩu nding'a biũ. Rĩu tũtanathiĩ Karaũ ri, reke twambe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya matwĩroragĩra, na mũno njokerie mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba ngatho nyingĩ mũno mena mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo,
na andũ arĩa othe metĩkĩra kũnyitanĩra na ũndũ ũcio wa gũteithĩrĩria cũcũ ũcio. Njuge Mũthoni wa Kĩrumba mwĩna Maina, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Maũndũ marĩa mwĩkire nĩ maũndũ mahutia ngoro yakwa, mahutia kanitha, na njuge mũtumia ũcio nĩ mũtumia mwega mũno. Nĩ atumia arĩa ona mena thĩna no makue na thĩna wao makirĩte. Niĩ nĩ ndĩramũteithagia, no ũndũ ndĩramũteithagia nĩ aranjĩraga ikara Gĩkomba. Ngeciria nĩ atumia arĩa tene nĩ makoragwo na nyũmba kũu, ta cũcũ akĩrĩ na nyũmba kũu. Gacoka ngona ũyũ rĩ agĩkorwo ikara Gĩkomba rĩ, Gĩkomba nĩ taũni, koguo no nginya ũkorwo nĩ araikara na araikara wega, kumbe arakomaga nja. Niĩ ũndũ ndĩramũtũraga ndĩmũteithagia, niĩ nĩ kuona ndĩronaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ena thĩna, onaga kũnjĩra ũyũ ena thĩna, rĩmwe akanjĩra atĩ we ndamwĩta ndamũria ũikaraga atĩa, akanja nĩ ndĩkwĩra nĩ gwetha ihinda njoke twarie. Yani nĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna matirakũgia, ona matingĩkwĩra nĩ marathiĩ kũrarĩra, no reke ngwĩre mũthenya wa Ngai noguo mwega, tondũ ndiroĩ na ndirecirĩtie atĩ Maina no ahũthĩke mũtumia ũcio akorwo agĩkinya gwĩ Mũthoni wa Kĩrumba, na wĩra ũrĩa Mũthoni aruta Ngai amũrathime. Andũ arĩa othe maheana indo ciao Ngai amarathime. Mũndũ wothe waheana tĩri, mũndũ wothe werutĩra gwaka, njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndona mũndũ gwĩtwo Jimmy ũyũ wa Kagoni, nĩ erutĩra kũmakĩra. Jimmy nĩ mũrata wakwa na he hĩndĩ twarĩtie nake na kambuni ĩtagwo Promito. Promito, na nĩ andũ ega na nĩ makaga wega, na he hĩndĩ ndamwethaga he handũ nderĩtwo njethe mũndũ mũhunjia ũngĩ wendaga gwaka. Rĩu twarĩkanĩra nake ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ndiũĩ kana namba yakwa atacĩbire, ndiũĩ nĩkĩ hathire. Na mũndũ ũcio nĩ akaga nyũmba njega, twarie ma nĩ akaga nyũmba njega, ona wĩrutĩri wa mũndũ ũcio rĩ nĩ mwega. Koguo rĩu ona andũ arĩa manjĩragia ingĩruta bundi kũ mwega wa kũnjagia, tondũ aingĩ nĩ magiagwo mũno, mũthuri ũcio nĩ ndĩmũhĩtũkĩtie biũ. Ndarĩa njakĩra no Promito nĩ arutaga wĩra mwega na mũtikũgiana, na nĩ magwakagĩra magwakĩra ũkamarĩhaga wĩ gwaku, wamonia tĩri magagwakĩra. Nĩguo Promito nĩ kambuni njega mũno, nĩ andũ ega biũ. Niĩ ingiuga Ngai amarathime na meke maũndũ mega, na njokerie mũndũ gwĩtwo Mwaũra ngatho, nake nĩ aruta wĩra mwega. Kambuni yake ĩtagwo Finsco. Okay, ya mĩgũnda. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Na mũndũ wothe waruta 1000, 2000, ona ciringi 1 kana ciringi 5, ona ngũigua kwĩ mũndũ ũraruta kinya kĩng'ori kĩu rĩ nĩkĩo kĩrongererwo gĩkagũra mĩcumarĩ kana thimiti. Ona niĩ rĩ no ndagĩ-support ũndũ ũcio na 50,000, na tondũ nani ndakena mũno. Njuge Ngai amũrathime na wa Kĩrumba Ngai arogũtũria, na nĩkĩo njuga rĩu wee ũngĩrũgama tũtiũĩ nũ ũngĩtwaragĩrĩria kameme, tondũ menye ũngĩtuĩka gavana matikinyagĩra oro ũguo, seneta ndakinyagĩra oro ũguo, ona MP tiga MP, MCA. Rĩu Mũthoni wa Kĩrumba tũkwendete tondũ nĩtũhotaga gũgũkinyĩra, na wee ũtũre kameme na ndũgakũre na ihenya, ũtũre oro hau ũtũnyitagĩrĩra, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ, horera oro hau. Ihinda rĩngĩgakinya na kuu ũguo watũnengere wa Kĩrumba Junior rĩ, rĩu hau no akorwo hega tũgakĩgĩa na wa Kĩrumba Junior, no ndagatũtiganĩrie ũguo. Koguo njuge Ngai nĩ angenetie mũno, na njuge andũ acio mekugaga atĩ nĩ ndĩreta andũ a pressing nĩgetha njarie ũhoro ũcio, atĩ ndikũmenyithĩtio ngakĩ ũcio wĩtagwo ũrimũ, tondũ niĩ wĩra ũrĩa wa Kĩrumba aruta niĩ ndirĩ mwana, niĩ ndĩ o hake gĩko. Koguo no korwo mũndũ nĩ gwetha aretha ũndũ ũrĩa gũturendi naguo, nĩ atige kwaria matũhũhũ. Ndireta press njuge atĩ ũndũ ũcio ndiramenyithĩtio, rĩu nĩ gũkena kana nĩ ũrimũ ngũruta. Rĩu andũ acio mena wana ũte wa gĩthemba, wana wa Museveni. Mũtungatĩri ngũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ta rĩngĩ ũikarĩte nake kahinda kaigana atĩa? Mũtumia ũcio oka rĩ augire atũmwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩu, na aratũrĩte ategũthiĩ kanitha, akĩhoyaga Ngai amũhe kanitha, na akiuga atũmwo nĩ Ngai. Tũtiagĩte gũikara nake kĩndũ mĩaka 3.
Miaka 3 nĩ tũikarĩte nake. Okire harĩa OTC. Okire harĩa OTC. Mũtumia mwega mũno na mũhoeri mũno, nĩ ahoyaga mũno. Ndona kĩrumba wĩra ũcio aruta. Ũcio mũtumia kũhoera kĩrumba nĩ mũhoi mũno. Na nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai biũ atĩ Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩmũrema. Ũguo njuge Ngai amarathime ona Gathemba kĩrathimĩra ho nĩ wĩra ũcio makĩruta. That is very nice. Na ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩno nĩ gũkinyĩra andũ othe arĩa manyita itemi gũkorwo magĩ-support mũtumia ũcio, na tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ, hihi nĩ arĩa akwĩra tarĩngĩ kana ena ciana, tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ. Rĩu rĩ ndikwenda kũheana rũgano rwake mũno, tondũ nĩwona njĩraga no egũka nĩ egũka kũnjĩra ndikae kwaria ũndũ rĩngĩ ngwete ũrĩa atangĩenda. No mũndũ wanagĩthinĩkanio nĩ bamĩrĩ, na rĩu ndikwenda tũtenderie ũhoro ũcio. No rĩrĩa rĩũka rĩ, tondũ no tũrĩkĩmũrehe haha rĩ, no arĩgĩtwĩra. Na mũtumia ũcio njuge onoka haha njĩra ĩyo mũthoni wa kĩrumba magera na paybill ĩyo mena mũndũ gwĩtwo Maina, noyo mwĩroreri witũ angĩmũtũmĩra ũteithio nayo. Na githĩ ti wega tũmĩgwete, tondũ ĩkĩrĩ haha wĩ nayo no ũmĩgwete. Ni paybill ĩkĩrĩ haha ya mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nĩwe akorwo akĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa njorua ya kothi, na paybill nĩ 4940 545 no ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria. Ndĩraigua arabangĩrwo gwakĩrwo, nĩ akĩheirwo kĩa mirioni 4. Niĩ ona ndingiuga atĩ tondũ nĩ wa kanitha wakwa niĩ nyingĩrĩre hau, aca, no nĩ tũkũnyitane mũndũ gwĩtwo Maina na mũthoni wa kĩrumba, na ndiũĩ Gathoni arokĩra. Gathoni nũ? Ndiũĩ. Kana nĩ ũrahonokire? Tarĩngĩ nĩ raini ĩraharũrũka. Mũndũ ũrĩtwo Gathoni nĩ ethe mũtungatĩri. Hena Gathoni mwecimu ũrahonokire. Basi nĩwe ũcio. Rĩu rĩ ingĩenda niĩ ngorwo ndĩ haha thutha, tondũ niĩ wa mbere ndiĩ mũndũ mũkoroku na ndiĩ mũndũ ũngĩrĩa kĩndũ kĩa mũndũ matongoria ũndũ ũcio. Ithuĩ twĩ haha thutha rĩ nĩ tũgũteithania. Rĩrĩa wĩ mũtungatĩri, acirika nĩ makoragwo tarĩngĩ magĩkũrehera mathĩna, ũkahoera mũndũ, mũndũ ũcio tarĩngĩ agathiĩ akona ta atarateithĩka, agakua ngoro, na hena mũtumia ta ũyũ na ndarakwĩra maũndũ maingĩ. Rĩrĩa ũkuona mũcirika waku nĩ ateithĩka, hihi we ta mũtungatĩri thaa ici ũraigua atĩa ta mũtungatĩri wake? Niĩ nĩ gũkena ngenaga rĩrĩa ndona mũndũ ateithĩka, tondũ ndĩmeraga niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ona andũ a kanitha rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na mbia na niĩ ndingĩhota gũkũheaga gĩa kũrĩa, tondũ nĩ gũkinya handũ ũnoge ta mũndũ kana umene rĩngĩ tondũ wa kwaga, na gũtirĩ mũndũ ũtakĩagaga. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũka ũtwĩre wĩra ũrĩa ũngĩruta. Niĩ kanitha wa OTC na headquarter ũguo nĩguo ndĩmarutĩte, na kwĩna anake aingĩ mũno na airĩtu ona atumia amwe tũigĩire wĩra na mawĩra mao nĩ marũgamĩte, ona gũtuĩka angĩ me matharaũ mũno. Ũkoraga mũndũ athama kanitha kũrĩa arakoragwo, agathoma wiki igĩrĩ kaiga mathĩna marĩa namo, mũkamũteithia agacoka agatiga kanitha. Rĩu ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno mahũthĩkaga na njĩra ĩyo ya maheni, magoka magaitũhenia, no aingĩ nĩ tũmaigĩire mawĩra, na nĩ kũrĩ aingĩ nao tũcangagĩra mbia. Mũndũ akaiga kwenda 20,000 no ahote kũruta wĩra, na mũndũ ũcio twamũnengere 20,000 agathiĩ akarĩa. Mũndũ ũcio ndũngĩũka kũnjĩra ũhoro wa wĩra rĩngĩ. Nĩwona tũrenda gũteithia ũcio ũngĩ, tondũ we ihinda rĩaku nĩ rĩahĩtũkire, koguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ta ũguo wagweta tarĩngĩ nĩ ũteithagia kana nĩ ũkoragwo mũndũ agĩciriki gwaku gwa kahinda karaihu, no rĩrĩa arathiĩ gũteithĩka agakorwo ndara recognize mũtungatĩri wake. Hihi we mũtumia ũcio tarĩngĩ ona mũthoni wa kĩrumba matingĩemenyire atĩ mũtumia ũcio athomaga gwaku, kaũndũ kau hihi we wĩciririe atĩa rĩrĩa waigua madam ũcio nĩ auga niĩ thomaga kwa Prophet Maina wa OTC? Acio nĩ atumia arĩa rĩrĩ matangĩngana, na atumia arĩa ona kũngĩgĩa mbara ihana atĩa, ona kũgĩe Kamau wa Okirandi tiga Kariuki, acio nĩ andũ arĩa matangĩnjeherera. Mũndũ ũrĩa ũkwendaga na ngoro yothe, ona mũtumia ũcio nĩ ahoyagĩra mũno, ona ũngĩrora video nyingĩ ngĩingĩra kanitha-inĩ anyitaga guoko akarega nakuo. Ũguo nĩ mũtumia mwega mũno mũno, ona gũkenera wa kĩrumba nĩ kũndambũra. Ngai amarathime. Ĩni Ngai amũrathime mũno makĩria. Rĩu tũcoke Karaũ. Rĩu tũtanakinya Karaũ rĩ, nĩ tiwega nyambe ndirikania andũ aya atĩ mweri 29 wa kanana twĩna mahoya manene mũno kũrĩa Naikuru ma kũhoera bũrũri
na ngeta Gen Z othe atongoria othe wa Kenya othe mugoka muthenya ucio tunyitanire nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega tuhoere bururi mitune ironekana o muthenya ya ngari andu kuragana ona kuhoera 2027 ni undu wa uitiki wa thakame uria ukoretwo wikuo tuhingithio maundu macio na Ngai kwira andu a Naikuru muikare mwihariirie muno ati mweri icio 29 tugakorwo twi kuu gakorwo gwi Saturday na makanitha mothe na atungatiri othe ma bishop ma reverend ma pastors deacon othe ni turamunyita ugeni mugoka tunyitanire muthenya ucio na ningakena na ngwire ni turetikia Ngai ati gwikinya hindi iria ni tugukorwo tugurite sound tondu sound iyo ya kiwanjari we ni wonaga sound icio ni ikombũrithagia goro muno na no turenda kinya hema no tukera andu matuteithire twambe tugie na sound na Ngai kena muno tondu kwina group tukoretwo twinayo na mundu wothe ungienda kuingira group ine yo ni gukuingiria ni gukunengere namba mundu wothe ungienda gutu support either wi group ine kana nduri group ine ona ni kuri mundu wi group ine na ndari na hinya wa gu support no ni ara support muno na kuhoya koguo ngakiuga ni wega tuteithirie tugure sound tondu ni tucangite 400,000 na ni turetikia Ngai tutigitie 2.1 2.1 na ciringi yaku imwe igire uguo ni gututeithiriria tuhote kugura sound andu aria mwi Kenya aria mwi nja ni ngenete ni icio mucangite no tuguthie na mbere namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 mwitikire gugoka tunyitanire na ni ngakena muno na mwitikire tudamwihoya mungurithie sound au maundu ma mothe ndiraria mwecimua wi hatinda akijirorera na ni araigua biu na kirori giikarite hau kiumbitwo ni mahuti kina sound ndanginengere riu eteririo muthenya wa campaign ciathira ningi gikome miaka igana miaka 5 riu ri majenzi aitu arata akwa aria mwendete Ngai aciari aitu ndamwihoya ndita prophet wanyu mwitikire kundeithiriria tondu tungiuga tukombore o kundu ri ni tuguthi tukore ni tunogire no twina macini citu ri ni tukuhota guthie kundu kuingi aithe ti hega kana muhuthire bia ingi makiria iria cingigura macini namba niyo ya 0723 006 332 na ndukariganirwo ati mweri uyu wenana mweri 10 mweri uyu wa mugwanja mweri 19 mweri 18 niguo twina kibatithio kia andu othe na turamunyita ugeni we utari mubatithie ona we wabatithirio kigwa we wabatithirio ugicoka ukiingira mehia-ini ringi wi karibu unjire na mbere gukunengere nigetha makuregister ati ni ugakorwo hamwe na ithui kibatithanio-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega nitumwendete na mbe ona uyu ngihurira nayo ni unginyita nayo nio unginjira nguingirie group nayo na ritwa riaku kuri yori na unjire nguingirie group no gwikira ngugwikira eni na tugakimwira namba ya prophet nitwikiraga house screen ini nigetha hakorwo he huthu we gukorwo ukimioya ukimuhurira thimu o ndagika yothe ukumuhurira araugire ndugakihurage utuku ugakorwo ukiarania no ngimera ri no irarira ni taraga ngiaria na thimu atiga Ngai aheire mutumia mwega ri angikuragia riki mundu arongerwo tuku thenya cio tuku akahurira thimu akanjira ndarota muthuri wakwa wetwo ni muthuri ungi ni mutumia ungi ri kinya ndakirwo guo ngona tiga ndi prophet ma mundu tocio ma kinya ngarigo mundu uyu no ngaiga atiriri tukorwo hari uri ona kanaeciria kengiririri ningi waikarakara ugiaga kuhurira ati boyfriend yake yuma na ya mutiga ta mugwanja kinya ngarigo Ngai ni ngaumirira ku na guo kwina mathina maingi riu tukuhoera aria mena cancer kana boyfriend ni ndi kengwira ndeiguagira maundu kinya mundu ni ona he ungi ndirika kinya kuria mutumia riu andu taya ri korwo ni ungimuteithia the mundu ahurire thimu akandika message ga gucokia kwani thaa 6:30 akinjira ndimuteithie kuriha thimu ya mukopo ya mukopa ona message yo ndie ndamitharia ya ngakira uguo nge andu manjoyaga athi no tondu mundu ni mamenyerire mundu agia kaundu ndie gia kuria ngamutumira mwana cukuru ndeithia na 2,000 ngamuhe riu kiundu kiu ni kurugamia ndiraambire ukirugamia tondu no uture uteithagia kinya mikora
ĩtuĩte ina thĩna nona tondũ wateithia mũndũ ũmwe rĩ athiaga akera andũ angĩ nĩ ndeithanagia rĩu ũgakora kinya ta rĩu thimũ ĩno ndĩrĩ kĩndũ andũ a Ngai ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩno na nĩyo ya 0723 ani wa girigiri na mũndũ gwĩtwo Ruth mwena Chris na mũndũ gwĩtwo Edwin mumenye thimũ ĩno ndĩrĩ kĩndũ ngĩkĩra ngari maguta tarĩu eno ũngĩ ũrahũranie kinya ndariga ũrĩa ngũmwĩra nĩma nĩ ndĩraigua thĩna wake hakoretwo na mwana mũrwaru cukari nĩ araremwo kũgũra ndawa irio Ngai iria irendekana rĩngĩ kinya ngariga ngũmwĩra atĩa tondũ na nĩ hinyĩrĩrĩkire biũ nona no Ngai witũ no egũkĩigua tha na Ngai amateithie mũno mũtikanguage ũndũ ona ndaremererwo nĩma onawe we nĩ ũĩ ndananyitĩrĩra andũ aingĩ mũno na ndikũnyitagĩra tondũ nĩ ngũĩ no nĩ wega ona mũndũ akĩnyitĩrĩrwo rĩ koragwo nĩ muoine na mũndũ hanini rĩu ndũgũka huduma ngĩcera kanitha we ũrenda gũteithia ũrĩ o nyũmba nona rĩu nĩ ũndũ ũtangĩhoteteka ĩni no tũthiĩ Karaũ rĩu Karaũ kũrathiĩ atĩa Karaũ rĩu nĩ gũcanga tũracanga cia poster na bana nĩ ciratarũrangirwo nĩ goods ciao cia aspirant ũyũ witũ wa DCP rĩ rĩu nĩona goods ciragĩtũma ũtukũ rĩu thaa ici nĩ tũracanga cia gũcokia poster icio na maũndũ maingĩ marathiĩrĩra rĩu kũu kũratuĩka atĩ hena mĩcemanio ĩrekwo nĩgetha andũ mahũrwo ndiũĩ kana nĩ wonete video icio cige trend rĩu ndĩrona mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ arapostire na arauga rĩu nginya borithi nĩ ciratuĩka involved arabu rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩtũgũkĩthurana na thayũ kũu tondũ andũ othe makĩihũrĩte kũu namenya nginya gũkũ Kiambu me Karaũ thaa ici nginya atongoria othe tũhũrĩte kambĩ kũu ithuothe niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njage kwaria cia Karaũ mũno tondũ niĩ ndimenyaga maũndũ maya ma siasa ũrĩa mathiaga na nyonaga Kenya rĩ ngakoya gĩtĩ nĩ kũrumana ũngĩkorwo ũtarĩ mũrumani ndũkĩonaga ũngĩkorwo ndũrĩ goons ndũkĩonaga tondũ mũndũ ethaga kaũndũ karĩa gekũmũhe rĩtwa no niĩ no njuge atĩrĩrĩ tũhoe Ngai mũno tondũ andũ acio no mabangĩte kũiya nĩgetha na gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩtĩre tondũ nĩkĩo marenda kuonania Rigathĩ ndarĩ na hinya nona koguo DCP nĩ kũhota no gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ kĩbangĩre mũno kũiywo nĩgetha monanie Rigathĩ ndarĩ na hinya ona hanini na tikwenda kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa Mũthende ndagwĩrire nĩ gĩkaiyũ na andũ makĩaria ũru ndikwenda kwaria no nĩ kwenda kwĩra andũ a Karaũ metigĩre kũnyitĩrĩra mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na matikamũconore maumĩre na njĩra nene nĩ tũĩ nĩ kũheanĩtwo mbia na andũ acio mbia iria maraheo no ciao na andũ acio maraheo mbia thithino ya andũ angĩ makaheo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tondũ nĩ cigĩũkire rĩ mũtirĩrega kuoya ciana citũ oyai no niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mawĩra ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua arutĩte ma ndamũhoya mũtigetigĩre kũmũconora mũtikamũconore ndamũthaitha nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ndakone tena hinya none ta tũhotete kinya tũrĩ mũciĩ niĩ no ndĩmwĩhoe tu mũndũ ũcio aretwo ngotho mũndũ ũcio aretwo ngotho ũcio ũratinda ngĩrwo anga nĩ cũkũra ngakĩ Ngai rĩ gũtirĩ muoyo wa gĩtonga na wa cũkũra muoyo nĩ ũmwe na Ngai nĩwe wambaranagia mũndũ ũcio no ũmũkore rũciũ kĩndũ kĩa bata ũcio aretwo cũkũra no niĩ nĩ ngwenda kuga ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ tondũ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga Rigathĩ nĩyo ngĩmenya maũndũ ma siasa na ũrĩa kura ciyagwo niĩ ndiũĩ no ndiĩ ndamenya njuga ithandũkũ nĩrĩoka ndimenya karĩ kĩndũ karĩtie kĩndũ rĩu niĩ ndimenyaga ũrĩa gũthiaga na goons ciatũmwo rĩ ndiũĩ kana nĩ kura maiyaga makoya ici makonoreria haha niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga no nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ metĩkĩre matigaconore Rigathĩ wa Gachagua mũthuri ũcio ona kũhana oro ũguo rĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene na wĩra mũritũ mũno koguo wega nĩ kũmũnyitĩrĩra na tondũ wa Kenya rĩ harĩa Rigathĩ arĩ rĩ na wa Kenya harĩa tũrĩ rĩ tũraihanĩrĩirie mũno kĩrĩa Rigathĩ arona na harĩa ambatĩrĩtio nĩ Ngai akaigwo harĩa gacũmbĩrĩ igũrũ
arageria gututhaitha agitwika mutiuke mukai no ni ndirakiona maundu macio riu kiroho-ini twi kuraihu muno na Rigathi nyumba iria Rigathi arakaya bururi ya gutuma bururi wihande ri ithuĩ na Wakenya ithuĩ ta Wakenya ri turonekana twi kundu kunene muno tutirona tutiri turaingira kioneki-ini wega nona no Rigathi ri ahothete moyo wake kahotha indo ciake yani Rigathi ni ahothete no tutirona nona na nikio nie ndire ingiuga ate no Ngai tu aturirikane na tuiguire tha na ni no nyende karau Ngai ateithie tu tukahotana na Rigathi ndagaconoke na niguo matwarirwo maendeleo nginya thitima ciratonyio tuko na muthenya ni wega kwari uguo ngwiraga gikuo ni kiri hinya gutangiri gikuo tingironeka maundu macio na gikuo ni kiri hinya na nikio ona kwanyu ri kungikuo ri itura ri kinya mucio tari bara ngingĩra ngari ri ni thondekagwo na ona icingia kuingira nyingi ri ya mwiri ni thondekagirwo nigetha ikaingira gikuo ni kiri hinya wakio ona gikuo kia Jesu kiari na hinya to ni giatumire kinya andu angi magatonga mundu wendagia mbau mundu wendagia micumari iria Jesu ambago nayo riu no kinya giatongeire hau niguo ndirona andu makiuga ni ta andu angi marahoya MP wao akuge tondu atanga MP akua maendeleo ni marare niguo marauga ino Kenya ithituko nyingi muno ati hata sisi tunaomba MP wetu akuge tondu wakua thitima cikaingĩrio na citire ciaingĩrio itura riu andu matigukiuraga ma MP nona tondu riri uteithio uyu ri ndurateithio tondu ni ubatie guteithio urateithio ukihenio egyo nderire andu aya atiriri andu aya ri matigetie miaka iri ri ni makahenia andu muno na maguciriria andu muno nigetha macoke ringi no gucoka kwao rurigi ruria tugukorwo twikirite ngingo ni mukanda wa gutuita koguo mamenye uguo turahendererio mukonio thitima ona ria gutarari thitima murari okuo na ikorwo to mangikira ri kwina angi magoka mekire riu ri ni magithondekei tondu uguo kuri maingirie thitima ona cioro andu ni mathondekero wothe ona menda guthondekerwo bafu barabara ni thondekwo na megithio ongerero ona ya thitima ni igerio kuu no mumenye mutikanaige ndiamwirire ino no njira imwe ya kuhenererio na ni njui muthenya umwe ri no mukaiga Prophet Maina ni atwirite na to kuria horo karau ni bururi wothe kuria wothe murona mukihenio mwitikire tu ndamuthaitha na Ngai mwitikire tu ndamuthaitha na Ngai maundu ma murona magiko ni megutuikia gwati-ini munene muno ndio niki Ngai ateithie tu Rigathi nona Rigathi haria ri Rigathi hana riri hana ciara ici cia guoko ta ndona ha gatagati hena kiara kimwe kiraihu Rigathi haha nake Matiang'i haha Kalonzo haha Wangari Matha wa Karua ri haha nona haha hena gapu nene muno haha ona matie marakuhiriria Rigathi ona matie maramenya hinya uria Rigathi enaguo na matingikinya kuota nona hinya uria Rigathi enaguo na ngiaria uhoro wa hinya tondu Rigathi mbere Ngai ambite akamuhe ugi ungi atari naguo yani akamweruhiria kinya meciria agacoka akamuhe kibali na hinya wa gwika maundu riu ri tutige kuga iki nikio gutwika nikio gitungu nikio kinenei haya nao wa Kenya ri haria mari ri ithui Maina OTC na Castro ri twi haha na Kisi na Mururi twi haha nona tutiramenya ona kiria kirathi na mbere tutiramenya tondu no nie ndirakiona kiroho-ini no ingiingira ki mundu-ini ri no ngorwo ndi kuraihu muno Rigathi haria ri ri ona Jubilee ndioi kana ndirona kiundu giki no Ngai tu na Rigathi wa Gachagua uramenya niki kirathi na mbere na nie ndirakimenya na nie ndi waho tondu nie ndirakiaria tondu Ngai ni aranguuriria ithuĩ wa Kenya tutire turakuhiriria
undu uria tutie turaingira kioneki-ini twi hamwe na Rigathi no tutire turaharukana wega uguo nona ati ndungigarurwo na mbia uragarurwo na mbia tondu uramenya Rigathi arauga atia giki araria nona na riria mwanengerwo mbia ri ni kuga ciugo cia Rigathi ri murageria kumugucia na guku thi no haria ri ndangigucika ndangigucika no 2028 January ni mukerira muno tondu giki githurano giki nona rwimbo ru Rigathi aturaga ainaga mandu aitu menyererai tutikanerire na Rigathi ndakanaumire ta Uhuru Muigai wa Kenyatta agatwira atiriri no ndamwiraga koguo Matiang'i ni maingire hau Kalonzo ni maingire hau andu au egwitwa Jeremiah Kioni ni maingire hau ni manyitane matuike kindu kimwe Kimani wa Matangi na Governor Kahiga othe maingire hau ona maikare thi mundu aikare nyumba gwake uguo kana metane mucemanio meyuria atiri mundu haria riri na haria turiri ni turona ta turatindika kioneki giake kana kugwithia turagwithia tondu kwina andu maratua me hamwe na Rigathi wa Gachagua no ni kugwithia maragwithia kioneki na ithuĩ na gũkũ rungu wa Kenya ri no Ngai aiguire tha tondu gĩkĩ gĩa 2027 gĩkĩ nĩ mũkaugaga nĩ tweritwo nĩ Rigathi kaba rĩu ndĩraria ngĩteithio nĩ roho wa Ngai gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩkinye rĩu twĩrĩ 2026 mweri 2 wa mũgwanja twimenyerere January 2028 January tutikauna nari koroni tuoi tone tugatunga maundu maritu muno ni maritu na bara iria ikuo ri bara ni nene na bara ino reke ngwire custom andu ani makaiya giki githurano andu ani makaiya giki githurano na nie ngumucokerera o ringi maundu maria mureka na mundu muraga guthikiriria mutongoria wanyu na maundu maria aramwira mura kinya Rigathi aretho kinya ni ndurire iria ingi kinya Mombatha na kuna kuria kungi nuona kinya ona hena andu wari yangi mamuonire gwakwa marokete kinya kurini maranjira ni marenda kuona Rigathi tondu andu aria maramera ni mekumatwara ri marahana tari biacara maramahura nie ndiramera mutikaheane kindu tondu nie ndindaigua Rigathi agitia mbia turiaria na Rigathi ri nindimuhutiria undu uriku tondu ni waria marenda gwikira ngobia cia DCP nona ona tibia marenda kuheo one merugamitie na maundu mao na nie ndingimahenia ni ngumatwara nie njoe mbia ciao na nie ndirugamaga na nie tini mwene DCP nona kaba kumutwara haria nigetha ndakanahingike nigetha ona ni Ngai ndakanume kana hane ta ndendia bururi nguthinde metie 500 ona meri uheo ri ni mbia no ndineka kihoto kiria kiagiriire koguo na andu aria marahenania na kumaga mwetia mbia ati angi ni kuria marare makamuhenia tondu andu acio ni mahenetio muno no nie ndindaigua Rigathi na maundu mariku ona mundu no etio ni wa DCP na twa DCP koguo nie njuge Rigathi aretho ni ndurire ici ingi fiu ma na ithuĩ ma ni kugura turaguru Ngai atuteithie ma na atuiguire tha hihi taringi ni ati mabatie andu magibatie gwika nigetha gwa gibango kuiywo gutikaiyike wauga kura ni cikaiywo hihi mundu abatie gwika atia nigetha citikana kiiywo riu haha ri no iroho ndangegiria kura cio ni ndiraria maundu ma kiroho ndangegiria kura cio tungihoya Ngai acigitire Ngai no agitire tungihoya nona na ngĩona ngwa maundu ma kiroho ri ni tofauti ta riu ri Rigathi ni oi uria mundu ahotaga ni oi kura uria ciago koguo ri Ngai uyu hete kibari gwitwo Rigathi wa Gachagua ri na githe tuyo kumenya marima maria kuhinga nigetha itikaiyo haya no ahote kuhinga wika ndangihota abatara Matiang'i Kalonzo no cio ngi Maina wa Kamanda yathire ku uguo acio angi maraiga one makaiya githurano magacoka ri marauga uguo tondu ni moyo uria mekaga nona nake Rigathi ri ni oyo uria guthiaga koguo nie no njaririe ma kiroho njira Rigathi na haha no wega uguo wagweta njuria Rigathi atiriri na Rigathi haha riria Ngai ari ndeithia tuonane ni ngakuria na ni ndiratumwo ni akurino aingi muno aria maringiririo guthi State House na matiendaga no ni tondu wa mathina ni mathire no matire kuu aingi marandu manjuria Rigathi atiriri
tondu mathikwo nĩ metagio kĩbandĩ rĩ na gĩkamũrĩkithio kamacini na kamacini kau gakarĩra rĩ kamũrĩkaga kĩbandĩ mĩena yerĩ na mwena ũyũ ũngĩ ũgacoka ũgathiĩ handũ hangĩ ũkaihũria rĩu maranjũragia atĩrĩrĩ kwaga gũkorwo nĩ twathuranire tũtekũmenya rĩu niĩ ndiũĩ rĩu kĩũria ta kĩu no Rigathĩ ũngĩhota gũcokia haha ti haroho hau ti roho no nĩũramenya no nginya gĩscanwo nĩgetha marore kana nĩ original ũkĩingĩra status atĩrĩrĩ ona kũnyita kĩbandĩ original no ũkĩrigwo kaĩ na gũkũ bara ona thigari imenyaga nakĩ wamanengere photocopy magĩkwĩraga rĩu maranjũria woi twaga gũkorwo nĩ twathuranire na tũtira Ngai wa arĩa marĩ muoyo akũrinũ aitũ kaĩ no tũgĩkorwo tũheanĩte kura nyingĩ na gũtuĩka matiakĩrĩ aingĩ tũkĩrĩ makĩria ya mirioni 3 ĩni na nĩ chairman wa arĩa matathiaga State House rĩu niĩ ndongoragia Akũrinũ 800 arĩa matathire arĩa matathire ũcio ũngĩ agatongoria mirioni 2 na ngiri 900 nao nĩ agae twĩ ikundi 4 kwĩ gĩkundi kĩretwo Isiraeli kwĩ gĩkundi gĩtagwo Gĩcaca rĩu twĩ ikundi 4 no niĩ nĩ ndĩ na andũ aingĩ 800 ĩni na mũkĩrĩ mirioni 3 nĩ 3 hau ũguo ũngĩkĩgaya rĩ ndĩ na 800 rĩ ngiri 800 ĩni okay rĩu aya angĩ magaya no ũguo rĩ rĩu na arĩa angĩ rĩu matakĩrĩ kura matamenyanagia kũrĩa marĩ rĩ nĩ niĩ ndĩ na arĩa aingĩ tũtarĩte kinya ciana citũ rĩu gĩkĩeheria ciana 500 rĩ rĩu ndũkona raini nĩ kiria rĩu we nĩwe meraga rĩu tũkorora ĩno ĩni Akũrinũ arĩa matathiaga kũu nĩ niĩ ndĩmeraga nĩo rĩu marakĩenda kuona Gachagua ĩni tio marenda kuona Rigathĩ mamwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ mathuranire kana matiathuranire na okorwo nĩ mathuranire rĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa Gachagua message tokorwo nĩo marathurana karauna tũtira Rigathĩ tũteithie Rigathĩ twĩre ũhoro ũyũ gũtigakorwo kura ici kũratuĩka atĩ nĩ moĩ kũrĩa ikauma rĩ gũtigakorwo nĩ kura cia Akũrinũ ciaingĩria mũndũ Ngai mwathani Rigathĩ wa Gachagua 800 rĩ ona mangĩgaya nuthu moye kuota wambe ũmenye kũrĩa Akũrinũ arĩa marĩ kuo marĩ aingĩ mũno rĩu no nginya tũrore hau no nginya tũrore hau no wakwa 800 marĩ oho acio me sawa na ibandĩ ciao ona kwĩna angĩ marenda kũnjoin agũkũ mwena ũyũ ĩni ndahota gũkorwo na kĩndũ hakuhĩ mirioni 2 hau hau nĩ hega Akũrinũ mũtungatĩri tondũ tũtigũgĩikara mũno nĩ wakĩona ũmũthĩ tũkĩrĩ nja ũmũthĩ tũtirĩ studio igũrũ rĩrauga atĩa kana wĩna kiugo gitũ nĩ ũrĩa kũnyitanire ũmũthĩ nĩkĩo twĩ haha tũthiĩte mũno tũthiũrũrũkĩte twatinda tũkiuga mũhiki witũ ti wa magendo na gũkũ tũkĩrĩkia rwĩmbo imwe wa magendo ũyũ bũrũri twathiũrũrũka ũmũthĩ rwĩmbo rĩrĩa tũinĩte ma na ngari kũnyithio maguta gũthiũrũrũka no Ngai nĩagũtũiguĩra tha we Ngai wone wĩra ũrĩa twaruta na maũndũ marĩa twekwo mwathani Ngai atũrore na rito rĩa tha Ngai atũiguĩre tha nĩ indo ici Kiss gatindaga gagĩkĩra ndũgĩikara ũtonete gagĩkĩra kĩndũ Kiss karĩ o wĩra haya tũgĩkĩre kĩrĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tuone andũ arĩa managĩkorwo makĩũragana tuone kinya mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku ũrĩa oragire andũ ao kitambo Abimeleku ni athamaki mwanzo kenda kĩambĩrĩria kenda cigana 5 ĩni nĩgetha tũmenye bũrũri ũyũ ũrĩa wĩikaire na twendane mũno o ũrĩa wothe kũrĩ
na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Amen. Na niĩ he ũndũ makagia ta rĩu ũkoraga atongoria anga nĩ marĩ kĩroho kĩo gĩtũmaga andũ mamenane tũhũ. Ta rĩu niĩ ngĩkorwo na andũ a two term na tũtirũaga na tũtirumanaga na nĩtũrĩanagĩra gũkona nĩ mũikarire thĩ na Kogi mũtirarũa mũtirena na ũru. Haya kwĩna andũ kinya ũngĩekĩrĩte ngobia ya UDA na niĩ kũrĩa ndĩ niĩ ngoragwo gatagatĩ-inĩ ũguo na no mũraria na mũkagũranĩra ranji. Rĩu ndigagwo atĩrĩ gwakinya kũrĩ atongoria rĩ kinya ũgakora akwĩra ng'anie hau rĩ ndigoka, no Ngai arotũiguĩra tha. Na rũciũ andũ a Banana nĩ mũĩ twĩna mathiko kũrĩa Lang'ata kũhurũkia mũtumia ũrĩa wĩtagwo Wamũngai, tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ Friday kũrĩa Lang'ata. Ndamũnyita ũgeni kũrĩa twakĩnyitanĩra mũtumia tũratĩĩte mũno. Na nĩ ngwĩhoya mũndũ gwĩtwo Governor Kimani Wamatangi ateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo tondũ nĩ bamĩrĩ ĩkoretwo ĩritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno na arĩa angĩ mangĩhota gũteithĩrĩria nĩ tondũ mũtumia ũcio akĩhurũka akoretwo na mwana wake arakoretwo nake ahurũka, mwanake arakoretwo ena thĩna wa meciria, ningĩ twaikarakara mwanake wake ũrĩa mũkũrũ nake arwarĩte kĩũndũ tangĩhota gũtarĩria. Koguo nĩ andũ marabatara support na arĩa angĩ othe mangĩũka. Arĩa marũgamĩte arĩa mararũgama inyuothe mwĩ karibu kũu na ĩni mũgoka. Ona ĩni ndũgagĩũka tũgathiĩ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo kũu kabisa. Tũgĩthiĩ tũigue haya kĩambĩrĩria kenda kamweri ga gatano. Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu rĩ oyo nyene mĩoyo yanyu nĩ ndĩrĩ mĩũranagia nĩ ndĩrĩ mĩũranagia. We nayo thoma rĩmwe ta kĩnyĩrĩti ta kĩnangobu ta kĩmĩru ta gĩkĩrĩnyaga nĩ ndĩ mĩũranagia. Cokera rĩngĩ. Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu rĩ thakame oyo nyene mĩoyo yanyu ĩyo nyene mĩoyo itũ ĩrĩa itĩtwo rĩu ĩrĩa andũ marathi makĩũraganaga arĩa maraiga atĩ anga Rigathĩ wa Gachagua we nĩ ũgwĩtĩkia tũgũikia thĩ. Mũndũ ũragũikia thĩinĩ nĩ mũragani. Njera wĩrorere njera-inĩ citũ wone ũrĩa andũ mũndũ kinye njera arauga niĩ korwo nĩ ndoĩ nĩ ngakinya haha ndingĩekire gĩko kĩu. Mũndũ ũragũikia njera na ndũhĩtĩtie rĩ na angĩ makĩonaga tarĩo mekinyĩtie hau rĩ thikĩrĩria maandĩko ũigua ũrĩa marakwĩra. Thoma rĩngĩ. Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu rĩ oyo nyene mĩoyo yanyu. Thoma inya. No rĩrĩ mũtikanarĩanĩre nyama hamwe na muoyo wacio. Naguo ũguo nĩ ta kuuga thakame yacio. Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu rĩ oyo nyene mĩoyo yanyu nĩ ndĩmiuranagia ngamiuria harĩ nyamũ ona ĩrĩkũ ona harĩ andũ. Muoyo wa mũndũ rĩ ndĩrĩũragia wa mũndũ o mũndũ harĩ mũrũ wa iyawe. Harĩ mũndũ wa iyawe. Nĩwe thakame ya mũndũ we nĩwe ũrĩũragio o mũndũ thakame ya andũ acio. Koguo niĩ ndikorio thakame yaku nawe ndũkorio yakwa. No ingĩkũgera ngero rĩ thakame ĩyo ĩgũtũra ĩkũrĩragĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa waita mũndũ thakame rĩ thakame ĩyo ĩgũtũra ĩcayaga. Na rĩkĩo ũrona bũrũri witũ ũritũhĩte mũno na andũ makona tarĩ o thirikari yũraganaga na andũ makona tarĩ o thirikari ĩreka maũndũ macio. No tũngĩcoka maũndũ-inĩ ma kĩroho rĩ ona tũcoke maũndũ-inĩ ma kĩbũrũri tũrore bũrũri guo mwene rĩ nĩ andũ aingĩ mũno maroragana. Nĩguo tũrona o mũthenya andũ nĩ moragirwo. Mũndũ nĩ oragire kĩrĩa mũndũ nĩ oragire mũtumia mũndũ nĩ oragire ithe nĩ amũringana ithanwa. No thakame ĩyo yaitĩka nĩ ĩrĩ na mwene ĩyo nĩ Ngai. Koguo rĩ nĩ ũkorio thakame ĩyo. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ rĩ no mũhaka thakame yake ĩtwo nĩ mũndũ o nayo. Koguo wanjita thakame we wĩ mũthigari wona mwanake harĩa arendia mask wa mũratha wa mũraga tondũ nĩ ũrenda mũnene waku one nĩ ũraruta wĩra
na nĩ ũramũteithia na kuongere mũcara na arĩa angĩ mongererwo ndebe no Ngai akauga atĩrĩrĩ na haha mũthikĩrĩrie hata muru comment sikiza hii na usome hapo wakati unasema watu wapigwe risasi sikiza mkiwa na baba yako thakame ĩno rĩ we ũitaga rĩ Ngai nĩ akoria waitire thakame ĩyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ kũrĩ ũitaga nĩgetha ongererwo mũcara kũrĩ ũitaga ũragaga kinya mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mũgũnda kũrĩ mũndũ aingatire andũ ao kana akĩingata mũtumia wa ndigwa nĩgetha ndakagĩe na igai rĩa mũthuriwe mũtumia ũcio athĩndĩkĩra na kũu akua kinya we nĩ ũkorio maũndũ marĩkũ tondũ we nĩwe wasababica mũtumia ũcio tondũ korwo araikarire hau rĩ ahandage thũkũma rĩ akĩendia tũtũngũrũ twake hau rĩ akĩendia igwa ciake hau rĩ nĩ egwĩtũrĩra muoyo no we rĩ tondũ wĩna hinya rĩ wamũthindĩkania wamũtindĩkĩrĩria kona-inĩ watigĩrĩra nĩ akua nĩgetha woe igai rĩu no nĩ atĩrĩrĩ thakame ĩyo nĩ ũkorio Abimeleku oragithirie andũ ao no nĩ atĩrĩ andũ 70 no nĩ atĩrĩrĩ maandĩko makauga atĩrĩrĩ thakame ĩyo aitire nĩ akorio na nĩkĩo kuona kinya Daudi nĩ mahĩtanagia na Ngai ona Ngai Daudi akĩenda gwakĩra Ngai kĩgongona Ngai akarega moko ma Daudi gwaka kĩgongona kamwĩra moko maku nĩ maitĩte thakame tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũitaga thakame koguo rĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ itũ na ithuĩ twamĩthurire na ithuĩ tũtingĩhota kũmĩgarũra tiga Ngai no okorwo nĩ itĩte thakame rĩ meitĩ-inĩ na matarĩ itĩ-inĩ rĩ no makorio thakame ĩrĩkũ no makorio thakame ĩyo ona mwahinyĩrĩria andũ rĩ arĩa marakuĩra thibitarĩ maga ndawa rĩ arĩa na rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno nona rĩu kinya gwĩkĩrĩtwo nyamũ ingĩ kamera ingĩ rĩu ũrathiĩ ũguo ũkaigua rĩ watũmĩrwo ka message nĩ wa promptwo rĩu mama tũtiramenya tũkũrora nakũ no tũtikũmaka twetereire mũtongoria witũ arie mũtongoria wa rũrĩrĩ arie gĩtungati nĩwe gũtwĩra niĩ nĩwe thikagĩrĩria no korwo ndĩ mũkalenjini rĩ ingĩrathikĩrĩria mũkalenjini korwo ndĩ mũjaruo rĩ ingĩrathikĩrĩria mũjaruo no niĩ rĩ tikwenda gwakwa nyũmbo gĩkũyũ-inĩ rĩu niĩ no thikĩrĩrie Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa kuga Rigathĩ ahũrwo ekũhũrwo ndĩ hau no ndiye wa 1 term na ndiye wa 2 term Rigathĩ ahũrwo niĩ ndĩ hau twahota niĩ ndĩ hau tũngĩkahotwo ndiye wa 2 term na ndiye wa 1 term tũngĩkahotwo niĩ tũkahotwo ngĩthikagĩrĩria Rigathĩ tondũ ũcio nĩwe mũtongoria wakwa nĩwena ĩni nĩwe namenya thaa icio wahũrwo faini nĩ NTSA cirathiĩ kwa Ongero okĩrĩtwo na reke ndĩmwĩre Rigathĩ nĩ arĩ roho nona Rigathĩ ndaragia kaũndũ gaka kumĩra na ndĩmwĩraga Rigathĩ ena kĩũndũ kĩa Ngai no Akenya arĩa matoĩ maũndũ ma kĩroho rĩ matingĩmenya matiramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake na nĩkĩo Ngai amũrahũrĩirie andũ nakũu kaũndũ gagĩkĩka nakũu ũguo tũmaũndũ tothe nĩ areka atĩa nĩ aramenya tondũ ena kibali na ena roho wa Ngai ũndũ ũcio nĩ arawaririe na nĩ maũndũ maya rĩ no marĩa ndaigaga nĩ tũkahinyĩrĩrio mũno nĩwona rĩu tiga Ngai atũhete ehundu witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ Ye to kuga atĩa no niĩ tondũ kĩrĩ mũtungatĩri ndikuga 1 term na ndikuga 2 term no ndĩ kũrĩ atongoria arĩa maragia ũguo ndĩraria atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ rĩ no mũhaka thakame yake ĩitwo nĩ mũndũ onayo. Okay, ndĩgaitwo nĩ nyamũ kũrĩ thirikari ĩngĩgoka ĩgatũmwo nayo ũguo wekire ũthiĩ njera ĩgatũma ũguo wekire woho maica koguo rĩ kageri karĩa ũgeranaga noko kagerwo nako na maandĩko maugaga kĩrĩa ũhandaga no kĩo geka atĩa no kĩo kagetha eni na akarĩkĩrĩria hau 6 akauga nĩ gũkorwo Ngai ombire mũndũ ũtarĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Yes, koguo roraga Ngai rĩu mwĩmenyerere maũndũ marĩa mũreka ti mega. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 15 Athamaki wa mbere 15 twambĩrĩrie cigana 29 ĩkauga atĩrĩrĩ mwĩroreri na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩa
ati atuika muthamaki oro oguo ri thoma mugunyi akioraga andu othe athikiriria atuika aingira oguo aiga Biblia tukiweka Biblia chini mtajua mimi ni nani. Tukiweka Biblia chini mariko maraiga the na gugikinya atiri koguo ni gukinyaga koguo ri ria tumuinagira rwimbo ri ihinda ritiari ikinyu ihinda riu riari ria kuga ngemi no riu ri riu ni rikinyite ria kieha nake ni gukena arakena no nake ri kwina ihinda riroka orona ihenya muno nake ri gukorwo ririo ria ki ria kieha nona riu thoma mugunyi na gugikinya atiri ati atuika muthamaki oroguo atuika muthamaki oguo akiona ni ndaiganira indo ciothe ni ciakwa na nie ndina mbia na nie ndina jeci gutire mundu wina hinya kungira riu ngwika uria ngwenda kinya ni ariganiro aingira akiriganiro ni Ngai wamuheire giti kiu akiuraga andu othe a nyumba ya Jeroboamu akiuraga andu othe a nyumba ya Jeroboamu na ndaigana gutigira gutigiria Jeroboamu mundu ona omwe muoyo amaninire o kumanina biu ota uria uge wa Jehova watarie uria aririe na ndungata yake Ahija Mushironi koguo ni kwarathitwo horo no arathitwo na nithi akirathite 2022 na 2021 andu aya ni ndiraria uhoro waya aya turorotete ha aya ri ndamurire aya magatugera ngero aya ni magatuita thakame aya ni magatuhinyiriria koguo maundu mothe mekikaga ri ni maundu maria mambite kurathwo no riu ri aya moraga ri ona ringi maiguite urathi ucio ri matioire ikinya ya kuhingithia uru uriku na nikio Ngai aragia nigetha tuhingithie mauru mothe ni undu wa mehia ma Jeroboamu maria ehirie we mwene na tondu wamo agituma Isiraeli ona omehie ona umaramari wa uria athirikirie Jehova Ngai wa Isiraeli akimurakaria no ni kiekire Jeroboamu nigetha uragino andu akiothe Jeroboamu uria kidogo ni mwende ndena kahoma hanini Jeroboamu uria wanebati maitanirie na Jehova hĩndĩ beire Isiraeli Ngai njũru mamĩho yage ni ya mihianano nĩyo mahoi ombire Ngai ya mũhianano nĩgetha ĩhoyagwo nĩ Isiraeli nake Ngai akĩheana ũnabii andũ acio gũtirĩ hĩndĩ matakoragwo koguo ithuĩ na ithuĩ no gukorwo ti no gukorwo kwĩ ũnabii warĩtio atĩ mũgĩkaingĩra haha ũyũ angĩgaikarĩra haha tugakorwo na kũhinyĩrĩrio nĩ tukoragwo na rĩu ona kũngĩcoka rĩngĩ andũ aya nĩ makagera andũ aingĩ mũno ngero gũkĩra arĩa mekuo na Gen Z aitũ nĩ makona thĩna mũnene mũno nĩ ngũmera Gen Z thikĩrĩriai mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ona okorwo imũ Gen Z na ndũraigua rũthiomi rũrũ thikĩrĩriai mũthuri ũcio tondũ no ngĩhota kũmũgitĩra na niĩ ndirona mũtongoria ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩhota kũrũgama na maũndũ maya rĩu rĩ Jeroboamu rĩ ombeire Isiraeli Ngai ya mũhianano ũmũthĩ rĩ nĩ tũmbĩirwo Ngai waga kuga ũrĩa Ngai ĩyo ĩrenda ũkagĩrwo harĩa ũrĩ anake maranyitwo mĩgwate tondũ matiraria wega wa Ngai ĩyo koguo okorwo nĩ ũkwenda ũtũre rĩ na wendo mũno no gĩe thayũ rĩ no kinya ũhoe Ngai ĩyo ya mũthamaki ũgwĩtwo Jeroboamu nona rĩu rĩ no kinya ũmĩhoe na ũmĩinamĩrĩre no kinya ũinamĩrĩre Ngai ĩno ĩgwĩtwo maũndũ maya mareka reke tũtige kũmagweta nona na wagwĩka maũndũ mau DCI agagũkora koguo rĩ Ngai nowe ũngĩtũhonokia thĩna-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tondũ kwĩna thĩna na nĩ kũritũ mũno no nĩ tũrehoka Ngai tondũ nĩ egũtũteithia ũnabii wa Ngai ũbuatagwo thoma hau hangĩ haya ndiũĩ kana nĩ mũkorora space ĩyo angĩkorwo nĩ space na matha nĩ matha sawa aya tũgakiuga atĩrĩrĩ tuma ha tũgũkinyĩte cigana
tugukinyite tugothomaga kiria twendi kiria tugothomaga 29 haya twathoma 29 na twathoma 30 twi 31 na riri cieko iria ingi cia Nadabu ona maundu mothe maria ekire ri anga matiandikitwo ibuku-ini ria maundu ma ihinda ria athamaki a Isiraeli. Koguo kwi maundu mekikire kinya matandikitwo thie thiini wa Athamaki wa Keri 10:11 Athamaki wa Keri 10:11 maandiko makauga atiriri nake agikira Abishai atiriri Asuriata magigia hinyari magiria hinyari nake agikira Abishai atiriri Asuriata magiria hinyari ugiuke undeithie no ciana cia Amoni cia gukiria hinyari niguka guteithia dina mbere haya umiriria muno tuhurane ta arumeki ni undu wa andu aitu ona undu wa matura maria ma Ngai witu nake Jehova aroeka o ta uria ekuona kwagiriire tondu ucio uhurane ta arumeki hau ni hari gathe wa Gacagua tondu ucio ri Joabu ona andu aria mari hamwe nake magithengerera ita-ini makahurane na Asuriata nao Asuriata makimorira na riri hindi iria ciana cia Amoni cionire ati Asuriata mekura ri ona cio ikiurira Abishai igitonya itura riacio thutha wa uguo Joabu agikihunduka oimite hari ciana cia Amoni agikinya Jerusalemu na riri hindi iria Asuriata monire ati megotorio ni Isiraeli ri magicokanirira othe hamwe nake Hadadezeri akigirithia Asuriata aria mari murimo uria ungi wa ruwi rwa Farati nao magigiuka magikinya Helamu me hamwe na Shobaku munene wa ita ya Hadazeri amatongoretie ona kinya hau hau hakwerekania ri na kurugama tarumekiri ni kugia no camba koguo bururi ni urabatara andu njamba na ni metana ndatorio uke ndateithio kaundeithie koguo ri thina uria twina guo ri ni turegete Castro ria wi bara-ini ri huragira ruhi mwena uria no ria turaria ri tukaria hamwe ni guthekia ndiraguthekia gakwoni ria ngwendete no aya ri ni meranite nie ngigatorio ri ukandeithiriria nawe ungigatorio ri ni ngaguteithiriria tondu kira maruaga nakio maruaga na thu imwe thu yao yari imwe no mari aingi nona ni tondu ni kwihitiro mehitiiro kinya gutunyo mothamaki nona ona gutunyo kinya mabururi no makigia na kiriko riu bururi witu nigetha tutorie ri no kinya tugie na kiriko na tuikare tandu a Ngai tuikare tandu metigirite Ngai na kuhoera atongoria othe amiena yothe na kuhoera wa Kenya na maundu maria marikuo no ndorio ni mahoya we no utorio ni mahoya uria ni akuririkane na ni nguririkane uria ni andirikane ona ithu turia tungatirire kurio rimwe tukoragwo ni maundu ukaigua ngoro ni ekate ni ainama ukaigua ndu wacoka thi kana ukaigua kiundu ona ithu tukuagiro ona ithu ni turwaraga ona ithu tutungaga maundu maritu no tungikara Ngai-ini ri Ngai ni ari tuhotanagira na gatwika maundu mega njuge Ngai wa moya murathime na muike maundu mega na njuge ni ndimwendete namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 njuge ni ndimwendete muno na mwitikire tunda muthaitha gutuhe support ya kugura sound ya guthiururuka bururi uyu tukihoyaga na nituretikia Ngai ni gututongoria ndakora nitucangite 400 tuteithiririe wa 1000 wa 2000 wa 10,000 na ninyonete wendo munene uria murugamite naguo na ithui o hamwe na mahoya na indo cianyu Ngai amurathime na kimwike maundu mega asante amen tumucokerie ngatho o ringi inyuĩ muthiaga na mbere na kurorera tabarĩra ici na niĩ ngũhoyaga o ringi angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ subscribe gakoya subscribe na uhihinye notification bell nĩgetha tuki-upload video ugakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri tuma na mũndũ ũgwĩtwo Toi Media Hub tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jefasi wa munene
kumana mundu ugwitwo njugire gweterera uguo media tumana ugi no ugi tuma nake tuma na ndona ni mwathie wothe werorera uri ucokerie ngatho muno na nginya ihinda riu ringi bye bye. Napenda sana nie ngetwo Timo Castro.